arogocwo karibuni gwi service itu umuthi tukigoca mwathani na tukimwambiriria tukimwira ni wega ni undu wa kiumia kiega ona gutucokia nyumba-ini yake toro uguo ni wega wake no tugi wake hatiri undu mwega tumwikite hatiri wa kumwathikira tumwathikiire wega no tondu ni atwendete na ni atuiguagira tha niki atuhe ihinda riri tuke tumugoce na niguo tumukumie na tumucokerie ngatho mwathani arogocwo tukwambiria service itu na rwimbo namba 2 njeru ni namba 2 na nguru ni namba 2. mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na iria imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe na makĩria rĩrĩa na kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte ona tũkakomana hamwe kũmwatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make nĩ gũkorwo na kũmũgoca mũno ona o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka ona gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ haha nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya
na migambo mihoreru na ngoro horeru niguo na migambo na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye iguru kwa Ngai mwene hinya wothe. Tuthii na mbere na mahoya. Ithe mwene hinya wothe na ningi witha muno nikuhitia tuhititie njira yaku tugaturua tamburi ciurite niturumirire maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwihitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirirwo ni gwika nitwikite maria twagirirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithuĩ hehia nyamariku Ngai kira aria mekumbura mehia mao aria maherete cokie kuri we o ta aria itu na ningi ithe bitu witha muno tondu wake itikira gutuma uyu tuture tukurumirire na turi athingu oreri goli ria murere gocagwo amen. Ihoya ria Mwathani ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikaga guku thi o ta rika guku iguru tio muthica tuigana no tuore mehia maitu o ta ritu hagira na ndugatua no utonokio tuhonokegie uruini ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mucitu Ngai hiuha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona Muriu ona Roho Mutheru gocai Mwathani kwaya itutongorie kanitha thaburi ya 95 Penite.
hingo njega tuikare tuigue ithomo. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa thaburi ya 95. Thaburi nĩ ya 95, karatathi nĩ 717. 717 kĩu tũthome. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩtũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Nĩgũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Iria nĩ rĩake rĩrĩa inene, nĩwe watũmire rĩgĩe, moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru. Gĩũkeni tũmũthathaiye tũmũinamĩrĩre, nĩtũturĩrie Jehova ndu, o ũcio mũtũũmbi. Nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, mũthĩ ta ũrĩa mwarĩ Masa kũu werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, makĩndoria na magĩkĩona wĩko wakwa. Ndatũũrire njirĩte ngoro mĩaka 40 nĩ rũciaro rũu, ngĩkiuga, aya nĩ kĩruka kĩa ngoro nyũngũtũki, na njĩra ciakwa nĩmaregete gũcimenya. Ngĩkĩhĩta nĩ ũrĩa ndarakaire, ngiuga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. St. Mark's Choir.
Ikare tuigue ithomo rĩa kerĩ. Kanitha ithomo ritu ria keri tukuriona ibuku ria Isaia 50 twambiriria hau muhari wa 4 tuthie kinya muhari wa 10. Isaia 50 twambiririe 4 tuthie kinya 10. Kai tunyitanire. Mwathani Jehova ahete rurimi rwa andu aria marutagwo maundu nigetha amenye uria ingihota gweteithia na ciugo ciakwa mundu uria unogete. Anjarahuraga rucini o rucini agekira matu makwa njigua niguo ndirute uhoro ta andu aria marutagwo maundu. Mwathani Jehova agunurite gutu na nie ndire ndarema ona kana ngacoka na thutha. Andu aria ahuraniri ni kuhutata ndamahutatĩire mahure, namo makai makwa ngĩmahugukiria andu aria mamumunyaga nderu. Ndigana kuhitha uthiũ wakwa atĩ nĩguo ndigaconorithio kana ndige gũtuĩrwo mata. Nĩgũkorwo Mwathani Jehova niwe ũkandeithia, na tondũ ũcio ndiconorithio. Nĩ tondũ ũcio ndũmĩte ũthiũ wakwa ũikarage ũmĩte o ta ihiga rĩa nyaigĩ, ngakĩmenya atĩ ndigaconorithio. Ningĩ we ũrĩa ũnduaga mũthingu hakuhĩ, no ũgagĩtetania na niĩ. Nĩtũrũgamei ithuerĩ hamwe, ningĩ ũrĩa ũkũnjirithia nĩwe ũrĩkũ, ta nĩagĩokoke anguhĩrĩrie. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova niwe ũkandeithia na ũgakĩndua mwĩhia cira-inĩ. Othe nĩgũkũra magakũra ta nguo, mathire biũ ta nguo ĩrĩkĩte nĩ memenyi. No wanyu wĩtigĩrĩte Jehova na akaigua mũgambo wa ndungata yake. Ũcio-rĩ, ona angĩkorwo athiagĩra nduma-inĩ atarĩ na ũtheri wega wake, no aikare ehokete rĩtwa rĩa Jehova na aikarage egiritanĩtie na Ngai wake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ndĩ mwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatu akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aigaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kuo, oke acirie na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, kũgũrũka kwa mehia, amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na nĩtũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee wĩkaga gũkũ thĩ, o ta rĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ica gũtũigana, na ũtuore mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuothe na twĩhagia, ũtware magerio-inĩ. Tũhonokagie ũthamaki wake, ona kũgocwo tene na tene. Hau kĩanda tũhoe Ngai atũhe wega wake, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe ũngĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine, akombona hanini, tũiguĩre tha ndungata ciaku, twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twĩ hamwe tũhoe nĩ ũndũ wa wega, Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai Mwene Hinya Wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũkinyĩtie tũgakinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgĩe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Nĩngũria praise and worship moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia gũthathaiya Ngai na rwa mahoya, nĩguo tũthiĩ mbere ya Ngai. Njoke njũrie Peris Joram atũrĩkĩrĩrie mahoya. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda Ngai ũyũ mwenda andũ othe ndĩmwendete, Ngai ũyũ mwenda andũ othe ndĩmwendete, Ngai ũyũ mwenda andũ othe ndĩmwendete. Mũinĩra nĩkũmwenda, ndamwendera mũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩondera mũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, ngamwenda nĩkĩondera mũho
kũrathimwo nĩwe mũthamaki ũrĩ igua kĩrekereria mbere ya Ngai ũkĩmwĩra nĩ ũrenda kũrathimwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũrathimanaga tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũiguaga. Igua kĩmwĩra nĩ ũrenda kũrathimwo rũcinĩ rũrũ rwega. Mahinda maingĩ Wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩrie mwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya. Jesũ ndaoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma Baba ũtandathimĩte. Jesũ ndaoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, ĩtĩkĩra tu gũkira ndagĩka igĩrĩ tu wĩĩte kamũcemanio gaku na Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũhera mehia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre kũhera mothe nĩguo Ngai etĩkĩre gũtũigua, twĩtĩkĩre kũhoera bũrũri witũ, twĩtĩkĩre kũhoera kanitha wa Ngai ũyũ mũtheru, twĩtĩkĩre kũhoera ona ciana citũ iria ima cukuru, na nĩguo ihinda rĩrĩ Ngai etĩkĩre kwaria na ithuĩ. Oya ndagĩka igĩrĩ tu wĩre Ngai nĩagĩrĩire nĩ tondũ ikĩro-inĩ ciothe Ngai akoragwo agĩrĩire, gwĩ kwega kana gwĩ kũũru Ngai akoragwo agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, rũrũ Jehova Ngai wĩtĩkĩrire gũtwarahũra kuma mahinda marĩa tũrakomire Ngai, watũkinyĩria rũcinĩ Mwathani na tweharĩrĩria gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ kũmenya wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ Ngai nĩ tiga nĩwe ũtũnyitire guoko Jehova Ngai na watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũtingĩrĩ ho ithe witũ wa igũrũ. Na rĩu Jehova Ngai watũma tũke tũingĩre na mũrango ũrĩa Ngai nĩguo tũke tũgũthaithe mũthamaki, tũkĩriraga mehia na tũkĩheraga mairuka ciothe Ngai, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia Mwathani, naguo thayũ waku na wega waku ndũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twamenya ũguo Jehova Ngai tũkaigua tu nĩ tũkwenda kwĩnyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtegera gũtũ gwaku Mwathani, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainĩte atĩ tũgwĩtaga tũrĩ gũkũ thĩ, nawe wĩ mũciĩ wa matu-inĩ ũgatuĩka wa gũtũigua Mwathani. Mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai nĩ tũrenda kũiguo nĩwe Mwathani, nĩ tũrenda twagwĩta Jehova Ngai ũgatuĩka wa gũtũigua wa mũthingu. Na nĩkĩo nĩ tũrahera mothe mũthamaki mwega marĩa mangĩgiria ũtũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku Mwathani, nĩ tũrenda ũtũtherie ngoro, mĩĩrĩ na meciria Mwathani, nĩguo roho waku ũingĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ. Gĩũke ihinda rĩrĩ Jehova Ngai nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũigua Mwathani. Nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩguo tũkũrehere mabataro ma ngoro citũ Mwathani, marĩa matũkenetie na marĩa matũhinyĩrĩirie Jehova Ngai, nĩ tondũ twĩraga tũkũrehere mothe, nĩ tondũ we nowe tu ũngĩhota gũtũkuĩra, nĩ tondũ ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota Jehova, nĩ tondũ tũrĩ andũ nĩ tũtuĩkaga kũhotwo Mwathani, na tweciria maũndũ marĩa matũhotereirie Ngai tũgatuĩka kũũrwo nĩ hinya Mwathani. Na nĩkĩo ũratwĩra tũkũrehere mothe Jehova Ngai, nĩguo wĩtĩkĩre gũtũkuĩra Mwathani, naguo mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ matuĩke ma kũgĩa na hinya Jehova, nĩguo tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ Mwathani. Nĩ twagũthaitha, nĩ twagũkaĩra Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩenda kũrathimwo nĩwe Ngai, gĩtwarane na ithuĩ mũthamaki mwega Jehova,
nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno Mwathani nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona marĩa tũtigarĩtie nĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai, na nĩ ũgwĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mahinda maya nĩ tũrenyihia mũno mũno magũrũ-inĩ maku Ngai, tũkĩenda kũneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Jehova Ngai. Thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe wegũrĩire kanitha na thakame yaku Jehova. Mahinda marĩa wambirwo Jehova Ngai, na ũgĩita thakame ũkĩgũrĩra kanitha waku Jehova. Nĩkĩo Jehova Ngai tugaga kanitha waku nĩ mũtheru Mwathani, na tũkaga tũgaturia maru tũgakwĩta Ngai ũgatuĩka wa gũtũigua. Gĩthiĩ na mbere na kũũtheria Mwathani, gwĩ kũngĩ ũhakĩtwo gĩko Jehova Ngai, nĩ tondũ angĩ nĩ macarĩirie ithima methũkangu Mwathani, makaga gũkũgoca na makaga gũgwĩta Ngai. No arĩa marakũgoca na mana roho Jehova Ngai tũkamaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmeonekera Mwathani. Nĩ tũrakĩhera mehia mothe Jehova Ngai makanitha waku mũtheru Mwathani, nĩgetha Jehova Ngai rĩrĩa tuoka twaturia maru twagwĩta Mwathani, Ngai ũgatuĩka wa gũtũigua. Mahinda maya nĩ tũrenda kũneana kanitha ũyũ wa St. Mark's moko-inĩ maku Jehova Ngai. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩguo watwĩonithirie tũke nĩguo tũkage gũkũgoca Jehova. Twage gũthaitha Ngai nĩguo thiĩ na mbere na kũũtheria Mwathani. Kũrĩa mũthamaki mwega tũngĩkorwo twĩkaga ta ũrĩa gũtagĩrĩire Jehova, ũkaga ũgatũtheria nĩguo tuoka gĩikaro gĩkĩ Ngai, twagwĩta ũgatuĩka wa gũtũigua. Thengio nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ tũranengera na Area Dean moko-inĩ maku, Grace moko-inĩ maku, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũnyita guoko Mwathani. Mahinda marĩa rĩturagia ndu na kahoya nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai, mũthamaki mwega ũgatuĩka wa kũmũigua na kũmũcokeria mahoya Mwathani. Gĩthiĩ na mbere na kũmũrathima na bamĩrĩ yake Jehova Ngai, arĩa mekũraihu na gũkuhĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũikarania nao Jehova Ngai, naguo wega waku ũtuĩke wa kũmuonekera Mwathani. Mahoya marĩa mothe angĩkorwo aneanĩte moko-inĩ maku Jehova Ngai, tuĩka wa kũmũhingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ na wa Evangelist Mwathani, thiĩ na mbere na kũmũririkana na bamĩrĩ yake Mwathani, thiĩ na mbere na kũmũnyita guoko Jehova Ngai, onake agĩthiĩ na mbere na gũtwara kiugo gĩaku na mbere Mwathani, mũririkanage no mũhingũragĩre mĩrango yaku ya igũrũ Jehova Ngai, ona bamĩrĩ yake Jehova no moko-inĩ maku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa Captain Faith no tũramũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega na bamĩrĩ yake yothe Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa marĩrinda mothe tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, ona ũmaririkane no maguĩrĩre tha na bamĩrĩ ciao ciothe Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri a kanitha arĩa wacagũrire thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, arĩa maikaraga thĩ na mageciria maũndũ maingĩ na manene ma gũtwara nyũmba yaku na mbere. Gĩthiĩ na mbere ona kũmaririkana Mwathani, thiĩ na mbere na ũkĩmatungatagĩra na ũkĩmaheaga wega waku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa ikundi ciothe iria presentĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, kuma Sunday School Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa teens Mwathani. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ona wa youth Mwathani. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ ona wa praise and worship ĩno tũrĩ nayo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona ĩyo ĩngĩ ya kanitha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ Jehova Ngai. Thiĩ na mbere na kũmekaga wega na kũmaheaga kĩrathimo kĩa wega waku Jehova Ngai, na nĩguo mahinda mothe marĩa marĩrũgamaga haha mũthamaki mwega makĩgoca rĩtwa rĩaku, roho waku na wega waku ũgakorwo gatagatĩ-inĩ kao Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gĩkundi gĩa kama Mwathani, thiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka wega Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gĩkundi gĩa matha mũthamaki mwega, ona ũthiĩ na mbere na kũmaririkana Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gĩkundi gĩa kwaya Mwathani, thiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka wega Jehova Ngai, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mekũgoca Mwathani ũgakorwo ũrĩ hamwe nao twagũthaitha. Gĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai, na tũhe kĩrathimo gĩaku na ithuĩ Akristiano arĩa othe tũkaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, ũtuĩke wa gũtwĩka wega na gũtũririkana Mwathani, na nĩguo mahinda mothe rĩrĩa twaingĩra Mwathani tũgatuĩka kũrathimwo nĩwe Jehova Ngai. Kwĩna angĩ mekũu mĩciĩ-inĩ mũthamaki mwega, arĩa matahotaga gũka thĩinĩ wa kanitha Mwathani nĩ tondũ aingĩ nĩ mahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ Jehova Ngai, angĩ matirahota gũka no mena wendo wa gũka Ngai. Thiĩ na mbere na kũmaririkana Mwathani, ona magĩthiĩ na mbere na gũthoma online Jehova Ngai, maririkanage Jehova Ngai na ũgatungatĩra ngoro ciao Mwathani, na mũthamaki mwega makĩhoya Mwathani ũgatuĩka wa kũmaiguaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega. Nĩ twakira ki mũthamaki mwega, tũkĩneana bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Cũthĩrĩria Jehova Ngai ũrĩa kũritũhĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo Mwathani, na we Ngai nĩwe ũtwĩrĩte atĩ mahinda marĩa mothe tũkahera mehia maitũ Jehova Ngai no ũgoka no tuĩke wa kũhonia bũrũri witũ.
nĩ twenyihia mũno mũno magũrũ-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũiguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Mwathani. Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe watũkĩrire Mwathani na tũgĩthiĩ kũhuthura thirikari ĩno Jehova. Mwathani nawe Ngai ũgĩtĩkĩra tũmĩthure na ũkĩmĩhe wĩra Ngai. Jehova Ngai nĩ tũragũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtuma njĩra kũrĩa gũtumanĩte Mwathani. Kuma president witũ nĩ tũramũneana moko-inĩ maku Ngai. Mũririkane no mũiguĩrĩre tha Mwathani. Ona mahinda marĩa aragia Mwathani, reke aragie kũringana na wendo waku Jehova Ngai. Na nĩguo bũrũri ũyũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere Jehova. Tũkaneana na DP moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ona mahinda maya ritũhĩirwo mũno nĩ kũrigwo nĩ atĩa gũgũthiĩ Jehova Ngai. Na agatuĩka wa gũtukanĩrwo wa mũthingu. Jehova twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũmũririkana na kũmũiguĩrĩra tha Mwathani. Na makĩria ya mothe Ngai ũtuĩke wa kũririkana ngoro yake mũthamaki nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte makĩria ya mothe tũmenyerere ngoro citũ. Menyerera ngoro yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtuĩke wa kũmũiguĩrĩra tha. Namo marĩa mothe maraikarwo thĩ na magacirwo Jehova Ngai, tũrahoya ũũgĩ waku na ũtaũki waku ũrĩa umaga na igũrũ nĩgetha magĩikara thĩ na magĩciria mũthamaki mwega ũrĩa megũcira Mwathani. Ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmaiguĩrĩra tha, matuĩke magũcira na mana kĩhoto nĩ twagũthaitha. Ririkana magoti maitũ mothe Jehova Ngai, ririkana ona arĩa othe maciraga Mwathani, ũtuĩke wa kũmahe wega waku nĩ twagũthaitha. Kuma ũrĩa mũnene mũno nginya ũrĩa mũnini Jehova nĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai, ũmaririkane na ũmaiguĩrĩre tha Ngai. Na nĩguo bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai ũtuĩke wa kũgĩa na kĩhoto gĩa kũhoya Mwathani na kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai mangĩgũkenia nĩ twagũthaitha. Thengio Ngai nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ wa tha nyingĩ. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ Jehova Ngai. Mahinda maya matigarĩtie thikũ nini mũno Jehova Ngai nĩguo matuĩke a kwambĩrĩria igeranio ciao Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega Mwathani na nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha wa mũthingu. Ona magĩtuĩka kũhinga cukuru Jehova Ngai magĩũka mĩciĩ Ngai, maririkane no maiguĩrĩre tha. Na warĩa me class 8 Jehova Ngai na form 4 mũthamaki, ũmaririkane mũthamaki mwega nĩgetha Mwathani meke kũringana na ũrĩa we ũkwenda Mwathani, na nĩguo ithuĩ ta aciari tũtuĩke a gũkenio nĩ marĩa mothe tũmatwarĩte cukuru meke nĩ twagũthaitha. Kĩmaririkane no maiguĩrĩre tha Mwathani na ũtuĩke a kũhingũra hakiri ciao Jehova Ngai. Nĩ tũraneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũtwĩrĩte ona mĩciĩ itũ rĩrĩa kũgĩa thayũ Mwathani, atĩ ona kanitha waku nĩ ũkũgĩa thayũ na bũrũri nĩ ũgũkena Jehova Ngai. Kĩririkane mĩciĩ ĩno itũ Jehova Ngai, ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩguo kũrĩa kũritũhĩte mũthamaki mwega nĩ tondũ wa finances Mwathani, ũtuĩke wa gũtuma njĩra Mwathani. Kũrĩa angĩ marahoya nĩ tondũ angĩ nĩ magĩte mawĩra ma kũruta Jehova, maririkane no maiguĩrĩre tha. Kwĩna angĩ mehatĩka-inĩ nĩ tondũ wa ndwari Jehova, maririkane no meke wega Ngai, na tondũ we Ngai nĩwe Ngai ũhonanagia Jehova, maririkane nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai, matungatĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega nĩ twagũthaitha. Rĩu mahinda maya nĩ tweneana ngoro citũ na kũrĩ we Jehova Ngai, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũgũtuĩka kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Mahinda marĩa tũrĩikara thĩ Ngai na mũhunjia tuĩke wa kũrũgama wa mũthingu, tuĩka wa kũmũririkana na kũmũiguĩrĩra tha Jehova Ngai, na nĩguo kĩrĩa tũreheire rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩtuĩke Jehova Ngai gĩa kũrathima ngoro citũ Mwathani, na gĩtuĩke gĩa gũikarania na ithuĩ wiki ĩno yothe Mwathani, nĩguo tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mũtongoria nĩ ũgũikarania nake Mwathani, na no ũgũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra nĩ twagũthaitha. Gĩtũrathime tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, wega waku ũtuĩke wa gũtũigana nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale na waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũhoya Ngai na kwĩnyihia harĩ we mũno. Twacũthĩrĩria bũrũri no ũrathiĩ ũkĩritũhaga, ti gĩthomo-inĩ, ti mwena wa health, ona ti mwena wa siasa no mũritũ. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩĩta Ngai mũno na tũkĩmũthaitha na njĩra nene. Na koguo nĩ ngwenda tũkĩre na igũrũ twĩre Ngai nĩ wĩkĩte wega, tondũ twetĩkia nĩ atũhingĩria. Tũmũine rwĩmbo rũrĩa nĩ wĩkĩte wega. Susan Thiong'o kĩ atũtongoria rwĩmbo rũu,
nĩguo tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ wĩkĩte wega Susan. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, ona ningĩ thayũ wa ngoro. Nĩ wĩkĩte wega nĩkĩo tũraina, wĩ mwega na nĩ wothe, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ririkana arĩa marwarĩte, vavomeke wega nĩkĩo tũraina, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega nĩkĩo tũraina, nĩ ũrathimĩte ciari aitũ, ririkana na ciana citũ, vavomeke wega nĩkĩo tũraina, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩkĩte wega nĩkĩo tũraina, wĩ mwega na Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Kanisa madukani. Nikugurwa iguru.
Thank you kanisa madukani. Teacher George and Teacher Rose, your presentation kindly. Mũrĩega o rĩngĩ kanitha. Mũturi aratwĩrire ira atĩ twĩthagathage na rwĩmbo, na nĩkĩo twĩ haha. Na rĩrĩa tũracaragia rwĩmbo nĩ kũrĩ rũrĩa tũrakĩonire tũkũmũinĩra.
Asanteni sana nĩ kũgoca Ngai wega. Nĩ mwakĩigua mĩgambo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Rĩo tũrabĩrĩria gũka kwaya ũkĩnyitanĩre na ithuĩ na nĩguo mĩgambo itũ ĩnyitanĩre ũguo. Teacher George okorwo he handũ wabacia ũkĩmenya mwarimũ nawe tũkiuma haha no nĩ wageria mũno. Mwarimũ atũrutaga very serious. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ notices tukiuma notices tũthiĩ andũ arĩa mena tithe. Nĩ tuona brother Paul nĩ akinya nĩwe tũgucagia ũguo nĩguo tũkĩe na mũndũ kĩgongona-inĩ. Tume notices tũthiĩ secretary nĩ egwĩta mũndũ wa ihiga tũcoke tũthiĩ tithe na maũndũ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra. Mwathani agocwo. Karibu Ann. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokia ngatho na kũrehe mabataro maitũ, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ nĩ harĩ mũthuri ũmwe rũgama. Mũrĩega inyuothe kanitha. Marĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Njĩra-inĩ wa Mbũgua, na gwitũ nĩ na haha rũgongo ha Mbarĩ Mega. Rĩu nĩ ndambĩte gũthama kanitha ĩno, no rĩu nĩ ndoiga ndĩthomaga gũkũ. Na gũthũkia mũno kũrĩa ndathomaga nĩ ndetĩkĩrire Mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ta ũrĩa mũndũ mũgwata aiguagwo kwa, rĩu nĩ ngũmũcokerera, nĩ mwanyamũkĩra. Rĩu tũrĩkoragwo hamwe haha kwa haha. Mwathani amũrathime. Wĩ karibu kanitha-inĩ wa Ngai, ithuothe tũkaga nĩguo tũrathimĩrwo kuo. Andũ a Bethlehem nĩ mwaciarĩrĩrwo rĩngĩ, mũmũnyite guoko. Na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, ya mũnyita ũgeni handũ-inĩ ha Area Dean na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ praise and worship, nĩo magakorwo magĩtongoria service. Ũmũthĩ leaders amwe matirĩ kuo, nĩ mathiĩte retirement kũrĩa St. Peter's Gacarage. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Mũcatha project, nĩ ũndũ ũrĩa tũthiĩte tũkĩheanaga ihiga. Kiumia kĩahĩtũkire Agri service maheanire 8,000, Kikuyu service 10,110, na ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,000 na 110. Mbeca ici cituranagĩrwo hamwe na arĩa maheanaga online, koguo nao maigue nĩ tũcoketie ngatho. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Joyce Njoroge. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũkuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa celebrations cia kanitha ũyũ cia mĩaka 50, na celebrations icio igakorwo kuo mweri 24 wa 11, na ithuothe nĩ tũrario tũthiĩ twĩharĩrĩtie. Nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 50, ũthiĩ ũkĩririkanaga maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, na nĩguo tũgekĩra mũthenya ũcio riri. Tũgakorwo na bishop witũ mũthenya ũcio. Nĩ tũrorio andũ arĩa mũgũkinyia mĩaka 50 mwaka ũyũ macemanie thutha wa service
na Peris Joram macemanie gũkũ kanitha-inĩ thutha wa service. Mothers Union Fellowship Jumatano ndigakorwo kuo nĩ ũndũ wa mathiko marĩa mekuo mũthenya wa Tuesday. Nĩ gũkorwo na ũrorani kũrĩa Mathamasi Home, nĩ gũgakorwo na ũrorani wa atumia mweri 28 na 31. Nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ arĩa metagwo gynecologist, na no gũgakorwo na ndagĩtarĩ ya maitho mweri 28 kinya mweri 30 kũu Mathamasi Home. Ngwatanĩro cia matũũra tũtigũkorwo nacio wiki ĩno nĩ ũndũ wa ikuũ iria ciĩ matũũra. Kuma obici ya MCA Wanyathuna Ward nĩ araiga nĩ gũgakorwo na kũheanwo kwa form cia bursary kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ nĩndĩ cia boarding schools na colleges mũthenya wa mweri 15 mweri wa 10, na aya andũ arĩa makaheo bursary ici nĩ arĩa mataheirwo bursary July, na cikaheanwo toũ Gathiga, cikaheanĩrwo wa Chiefs Camp thaa 2 cia rũcinĩ, gũkũ Karura makaherwo Karura Dispensary thaa 4 cia rũcinĩ, Nyathũna gũkaheanĩrwo Chiefs Camp thaa 6, Kirangari makaherwo Polytechnic thaa 9. Maũndũ marĩa mangĩ twĩna mo mahana toũ: nĩ tũtĩirwo kĩamũro kĩa Captain Jane Marigi ũrĩa ũratuo Deacon mũthenya wa Juma mweri 19 nĩ Juma ĩno ĩ mbere itũ kũrĩa ACK St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha nĩ agakorwo na cai kũrĩa ACK St Paul's Church Kĩũrũ thaa 8. Nĩ tũrĩ na ĩngĩ o agĩtuo Deacon Captain Patrick Junge Mũnyinyi o mũthenya ũcio wa Juma o kũu St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3, thutha cai ũgakorwo kũu kwao mũciĩ Karura. Twĩna harambee ya thibitarĩ family na organizing committee ya Bishop Joyfrey Mwangi Kamau nĩ maratwĩta harambee-inĩ ya Esther Gathoni Mwangi wa Nyathira ũrĩa ũrathondekagĩrwo kũrĩa Kijabi Mission Hospital, na bill ya thibitarĩ nĩ 1.2 million, na nĩ arathiĩ na mbere na dialysis. Harambee kuo ũmũthĩ kũu kwao Mũkũi thaa 8 cia mũthenya. Family ya Grace Wanja wa Rĩndĩ na arĩa maraharĩria ũhoro ũcio nĩ maratwĩra kwĩna harambee ya Grace Wanja ũrĩa ũrathiĩ na mbere na treatment ya cancer ĩrĩa ĩrabatarania 1.2 million, na harambee ĩgakorwo kuo mweri 3 wa 11 harĩa Karura Kanyũngũ Dispensary kwambĩrĩria thaa 8. Kuma Office of the President nĩ kũrĩ na kĩmenyithia gĩa gũcaria mũndũ wa kuoya wĩra wa chief wa Gathiga location. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩna maũndũ maingĩ, no ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ku-apply wĩra ũyũ nĩ tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩguo wĩthomere maũndũ marĩa mabataranĩtie. Kuma kũrĩ andũ marĩa etagwo United Circle Limited nĩ marauga nĩ magakorwo na special education day kũrĩa Mahei-inĩ Primary School mũthenya wa mweri 26 wa 10 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũgũkorwo na kũgimario kwa tũmwana tũrĩa gũgathiĩ na mbere kũrĩa Gaciũ Junior Academy, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200
na marĩhi nĩ 10,500 gũkambĩrĩrio Tuesday ya mweri 11, magraduate Friday ya mweri 21, na fomu ici cirĩ kuo ofici-inĩ ya secretary wa kanitha. No gũgũkorwo na kũngĩ andũ magĩthure kũrĩa megũthiĩ. Karura Archdiaconry onao nĩ maharĩrĩtie ũndũ ta ũcio kwambĩrĩria mweri 5 kinya mweri 18 harĩa Karura ka Mũrĩmo, cukuru ũretwo Spyville School ũrĩa wetagwo Arofera tene. Marĩhi no 10,500 na kwĩyandĩkithia nĩ 200. Mũthenya wa mũico wa gũcokia fomu ici cia Karura Archdiaconry nĩ mũthenya wa Jumatano ya mweri 30 ofici-inĩ ya ACK St. John's Karura. Imenyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya Kabũrũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Eunice Mũihaki Kabũrũ kana Wangoi, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira, na nĩ wa itũũra rĩa Kĩhara Secondary School. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ, na nĩ wotheri wa Karura ka Nyũngũ. Famĩlĩ ya Gĩtuanja na komiti nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Elizabeth Wanjikũ Gĩtuanja kana Wasoni. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Kagere thaa 9. Mathiko nĩ Jumatano kwao mũciĩ Kagere. Famĩlĩ ya Joseph Ngũgĩ wa Ithanjĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Karen Wangarĩ Ngũgĩ kana Waruo wa itũũra rĩa Karura ka Nyũngũ Mũtonyi. Tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 15 thaa 6 cia mũthenya, na nĩ ararĩ wotheri wa Karura ka Nyũngũ. Kĩa mũico, famĩlĩ ya Robert Mũthee nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Robert Mũthee kĩrĩa kĩonekanire mweri 8. Andũ maracemania gwake Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na kanitha wa St. John's Catholic wa Tom kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 16 kwao mũciĩ Karaĩ Ndĩia, na nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8 cia mũthenya. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Joyce Njoroge. ona kũmwambararia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ona ngagĩcokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ wa kũnjagũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nduĩke nĩ ngũrũgama mbere ya kĩgongona, nduĩke wa kũmwĩra mũrehe ihiga, ndĩkĩmwĩre ũcio ti wĩra wa tũhũ tũrutaga, gĩtũmi twathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wa Ngai tũkenete, Ngai nĩ arĩtuĩka wa gũtũrathima, Ngai nĩ arĩtuĩka wa gũtuonekanĩra, na Ngai nĩ arĩtuĩka wa gũtũhingĩria mahoya maitũ. Gĩtũmi rĩrĩa mũndũ arokĩra harĩa aikarĩte agĩũka haha mbere ya kĩgongona, mũndũ ndagĩrĩirwo gũka atĩ karĩ o mũtugo oke atĩ tondũ ihiga nĩ rĩretio, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka haha akĩaragia na Ngai wake, ona akĩmũthaithaga,
ona akĩmwĩraga igongona rĩrĩa ndĩrakũrutĩra mwathani ndirikana nĩ ũndũ wa ũndũ fulani na fulani, na kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya wa kũtũhingĩria mahoya maitũ ona gwĩtwĩkĩra maũndũ manene marĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Gĩtũmi Ngai aratwĩra ndarĩ na njika ona hanini, ũrĩa wothe wamũhoya nĩ atuĩkaga wa kũigua. Na ũndũ ũyũ tũraruta haha, ũngĩaga kũruta ũtakenete, mũmenye atĩ Ngai ndangĩkenio nĩ igongona rĩu. Rĩu kĩrĩa mũndũ wothe egũkorwo akĩrehe haha, agoka mũkenu, na ndakoige atĩ kanitha nĩ twetirio mbeca mũno, gĩtũmi wĩra wa Ngai no mũhaka ũthiĩ na mbere, na ti angĩ mekũũruta nĩ ithuĩ twĩ gũkũ, na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na nĩ egũtuĩka wa gũtuĩka wega. Ndĩrenda kũmũthomera kamũhari kamwe tuge thĩinĩ wa 2 Corinthians karĩa kararia kũringana na ũhoro wa wĩheani, nĩgetha mũndũ akĩmenya agĩũka haha akamenya nĩ kĩgongona-inĩ aroka na akĩruta kĩrĩa araruta, akamenyaga nĩ Ngai ararutĩra, ti mũndũ ararutĩra, na agacokagĩria Ngai ngatho nĩ kũmũhe opportunity ĩyo ya gũka kĩgongona-inĩ nĩgetha neane etege mbere ya Ngai. Na nĩ 2 Corinthians 9 kamũhari kau ka 7 tu nĩko ngũthoma. O mũndũ nĩ aheanage kũringana na ũrĩa mwene atuĩte, na ndakaheanage atekwenda kana aheanage tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio, tondũ Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Ngai ahendaga mũndũ ũheanaga ekĩte atĩa? Akenete. Onokorwo no kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa gĩothe ũraheana, kwa Ngai nĩ kũrĩ rũri rwĩtagwo multiplication. Koguo no aheana ciringi 5, Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahũraga maita. Secondly, wĩra ũyũ tũraruta wa mũcatha nĩ wĩra wĩna kĩrathimo, tondũ kĩoneki gĩkĩ rĩrĩa tũgakĩrĩkia, arĩa magakorwo ho kana arĩa tũgakorwo ho ithuothe, tondũ tũkũhope ithuothe nĩ tũgakorwo ho nĩgetha tũ celebrate, nĩ tũkona mawĩko ma Ngai na uplifting ya kanitha ũyũ witũ, kuona hihi nĩ gwakinya hĩndĩ atĩ ciana cigĩcoka cukuru, ta rĩu tũraherwo bursary haha, tũgatuĩka kanitha itũ nĩ ĩrarũgama na ciana citũ ciothe atĩ mũtigathiĩ gũcaria bursary na kũu, tondũ nĩ twahandire rĩrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. Koguo andũ aitũ kai mũrehe ihiga haha mũkenete, na niĩ ndekĩra ihiga rĩakwa hau, na kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo rũmwe tũkĩrehe ihiga. Na wagĩkeno gũtwaranaga na Jesu, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake moko-inĩ make, ndingĩtiga rũgendo-inĩ rũrũ. Jesũ njĩra nĩ theru, ingĩtwaranaga na Jesũ, ndũre nake na ndikonaga mogwati, nĩikarage moko-inĩ make, ndigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ. Thengio kanitha nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Thengio mũno Joyce, rekei tũmũhũre rũhĩ rwega. Thengio mũno nĩ gũtungata wĩra ũcio. Andũ arĩa mena ngatho ciothe, kĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa gwĩkĩte wega, gĩcunjĩ gĩa 10
nĩ ihinda rĩega tũke na nĩguo tũcokerie Ngai ngatho. Karibuni kwaya. Twarehe manja tugakena muno twamo. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 10-11 kĩrauga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mwagĩtongagio na njĩra ciothe mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Mwathani arogocwo. Tũhoe. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ wa igũrũ, gũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega Mwathani kumana na umithio wa indo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio, mawĩra marĩa marutaga me ma biacara, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmaheaga umithio kuo. Moka kĩongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra thengiũ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, ona tha ciaku igũrũ rĩa maũndũ mao na mawĩra mao na mĩciĩ yao. Ũndũ ũcio Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ maririkanĩte ũhoro wa gũka kũhingia kiugo gĩaku Ngai, kũrehe icunjĩ ciao cia 10 na ngatho ingĩ itiganĩte. Twakĩmatega rĩu moko-inĩ maku maiyũirwo nĩ tha, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana o mũndũ rita rĩake na mabataro mao. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmakũmĩra cianangi, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũkoragwo wĩriumagarũre na icokero rĩao, na Ngai ithe witũ ũndũ wothe marĩkaga twandĩkĩre atĩ nĩ mũrathime nĩwe. Rĩu iheo ici moka nacio rĩu ũcirathime, ũcitũme thĩinĩ wa wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria, ũrĩa maũndũ mothe nĩwe mahoya mao na mabataro mao. Twakũhoya kũringana na ũtonga waku wa igũrũ ũmahingĩrie Mwathani, ũmeke wega ũndũ ũrĩa wothe marũgamĩtie kĩongona-inĩ gĩkĩ Ngai, wĩtĩkĩre kũmaririkana. Arĩa arwaru twamahoera kũhonio nĩwe, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai twahoya wĩtĩkĩre kũmambararia, arĩa Mwathani morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani tondũ wa itũmi itiganĩte, mongerere kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, ona ũrathimage wĩra wa moko mao, riumagarĩro nao na icokero rĩao Mwathani ũkamekaga wega. Na tũraugĩte thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7 nĩtũhoe Mwathani ũrĩtũheaga, tũringaringe mũrango nĩ ũrĩtũhingũragĩra, na twamatha nĩ tũrĩonaga. Twahoera ndungata ici Ngai, mamatha makona, makũhoya Ngai ũkamahe. Ngai ithe witũ ona maringaringa mũrango waku nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũkamahingũrĩra na ũrotheremia mawĩra mao Ngai na ũmeke wega. Kĩmagitĩre kumana na kũrĩ thũ, ũrotuĩka ũteithio wao, wĩhokeku waku Ngai ũtũre wĩ Ngai wao, ũromakũmĩra maũru mothe na matũre mamenyereirwo nĩwe na makenagio nĩwe hĩndĩ ciothe. Twakĩndikire aya nĩ aku arathime wega na ũtugi waku, itwaranage hamwe nao, moe moko-inĩ maku marathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. May the Lord God Almighty bless you and keep you.
manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere. Mwathani arogocwo, kanitha Mwathani arogocwo. Nitugukugoca Jesu ga choromeka Ngai, Jesu thakame yaku itheragia meya ndakugoca Mwathani. Nitwakinya gikiro kingi niguo tuigue ndumiriri ria Mwathani arenda gutwarĩria nayo muthenya wa umuthi, na twina brother wa Hwai niyo gutuhe kiugo. Brother, wigue Ngai hamwe nawe na ni aguthagathitie uri kwenda. Tukiina rwimbo namba 72 iria nguru na iria njeru 58 noguo tukuheana indo citu iria tukwenda muhothi wa kwiyendera. Tucokerie Ngai ngatho ringi ni undu wa gutwika wega. Karibuni niguo tunyite muhunjia ugeni na tuheane muhothi wa kwiyendera. Turugame ithuothe kwaya mutucongorie. Ekeyogania regana mutarie wanagata na indo ciothe
bara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa ire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndoima mwĩrĩ nĩhotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na nguthi ciayo nĩ ciathira. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ nĩ ũtuoneire mweke ũyũ ũgatũhe muoyo mwerũ, ũgatũhe mũthenya mwerũ, ũgatũhe riri mwerũ, nĩkĩo tũrakũgatha na tũgagũkumia na tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Gĩũke rĩu nĩgetha waranĩrie na ithuĩ, niĩ ndĩo mũndũ mũhũthũ ma gwĩtĩkĩra kũndungata nĩgetha ndungatĩre andũ aku. Kĩrathime rũrĩmĩ rũrũ ona meciria nĩgetha ciuge kwenda gwaku. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrega. Njĩtagwo Peter Kamau wa Hwaĩ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ahonokirie mwaka wa 1978 yarĩ mweri 8 mweri wa 8 marĩ mahinda ma ũtukũ ndoimaga kĩrabu ndĩ mũrĩu, na mwathani akĩgarũrania mũtũrĩre ũcio ndarĩ thĩinĩ waguo, akĩhumba riri mwerũ, akĩnjĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi maitho-inĩ ma thĩ, maitho-inĩ ma Ngai. Ndiarĩ kĩene, ndiarĩ kĩrorerwa, ndarĩ o kĩndũ gĩtagwo tũhũ wa tũhũ. No tha cia Ngai na ũtugi wake rĩrĩa cianginyĩrĩire na rĩrĩa ciahumbire, akĩhe muoyo mwerũ na akĩhe gĩkeno gĩake. Mũtũrĩre wakwa warĩ mũritũ, nĩũndũ ndaikaraga ta arĩa meragwo mbogo ya nduĩki, tondũ ndirĩ ngwatanĩro ndendaga gatagatĩ ka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndaikaraga ta mũndũ wĩbũngĩtie. No rĩrĩa Jesu okire akĩgarũra ũhoro ũcio, gĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ na maũndũ makĩerũha. Na nĩ ndĩmũkenagĩra Jesu ũcio, nĩ andũragia ti kwagĩrĩra, ti gũthiĩ wega, ti kwĩhokeka, ti gũthinga, no nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake indũragia na nĩ angenetie. Na rũcinĩ rwerũ nĩ arahe gĩkeno kĩu, nĩkĩo nĩ andehire na ndehe ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa kwĩrira. Mwathani arogocwo. Ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ĩrĩa ndini ngatho na kĩama gĩothe gĩa kanitha nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjorota. Pulpit ĩno nĩ ya ĩrĩa ndini, na rĩu kũrekia mũndũ ta niĩ arũgame haha, nĩtũgũkĩmwĩra nĩ thank you, na Ngai akĩmwĩke wega, amuongerere hinya na wega mũingĩ na wendo mũingĩ, nĩgetha akĩhota gũtwarana na andũ ake ta ũrĩa Ngai arakĩenda. Rwĩmbo rũu twaina kĩbungo kĩmwe, nĩ ihinda rĩna ũgwati, nĩ ihinda rĩna ũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũngĩoya moko haha o mũndũ rĩithori rĩrĩa narĩo, ndikuona ta he mũndũ ũtararĩra. Kana nĩ gwaku nyũmba, kana nĩ gatagatĩ gaku na ciana, kana nĩ gatagatĩ gaku na bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ, kana nĩ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Hatirĩ handũ hatarĩ na maithori. Koguo mbara nĩ nene, twĩ rũgendo-inĩ. Mwathani nĩ ekũndirikanagia ũtukũ atĩ tuoka haha tondũ tuoka mahoya. Igũrũ rĩa mbara ĩno nene ũũ, tũngĩcokera o mũndũ rita rĩake.
mbara ĩrĩa twerekeire ũmũthĩ nĩ ya bũrũri, tondũ nĩ ũthamaki, kana tiguo? Nĩ ti ũthamaki? Rĩu nyũmba-inĩ ĩno rĩ, ndigũkĩenda muoye moko-ĩ, nokorwo tuoria arĩa marenda Gachagua athiĩ rĩ, nĩ matikĩrĩ ho gũkũ, nĩ matirĩ ho, na arĩa marenda ndereba athiĩ, nĩ matirĩ o kuo, na nĩ kũrĩ arĩa marenda ndereba aikare na Tani Boy athiĩ, kana ona Tani Boy atige gũthiĩ, nĩ tũtirĩ kuo. Rĩu kĩũria gĩakwa na kĩrĩa Mwathani ekũnjũragia rĩ, na kĩrĩa twagĩrĩire kũũrania rĩ, tondũ nĩ tũkire kũhoya rĩ, na twatongorio wega mahoya nginya ma bũrũri rĩ, nĩ muonire ta makinyire igũrũ rĩa kĩũria kĩu ndĩramũria? Tũtakĩrĩ rũmwe, twĩ ngwatanĩro? Tũtirĩ ngwatanĩro. We ũrakĩenda athiĩ na niĩ ndĩrenda ikare, kana tiguo? Rĩu nĩ twambe twĩrire mehia nĩgetha ihoya rĩrĩa rĩrũgamirio na rĩrĩa tũgũthiĩ tũkĩrũgamagia rĩkinyĩre gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Tu o ũrĩa Mwathani ekũndirikanagia nĩ atĩ ithuĩ tũtonyire na mũrango ũyũ, twĩtanagio naũ, twĩtanagio naũ na Kristo, tũrĩ Akristiano, andũ a Kristo, ciana cia Ngai, andũ metanĩtio na Ngai, nĩguo Johana oigire atĩ nĩ ũrĩtagwo mwana wa Ngai. Na rĩu tondũ nĩ ũingĩrire harĩa rĩ, na niĩ ndaingĩra rĩ, na nĩ twĩiga athiĩ na kana nĩ twĩiga ikare rĩ, rĩu twĩha, tũrĩ Akristiano, ithe hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Mũthenya tũrarĩ harĩa Karura St. John, Mwathani atũririkanirie atĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca, rĩa gũcokeria Ngai ngatho, kũmwambararia na kũmũtĩĩa, mũthenya wa moko, na tũkĩrwo maũndũ matatũ, atĩ Ngai nĩ kĩhoti, na Ngai nĩ okaga, na Ngai nĩ aiguaga. Rĩu tondũ nĩ tũhoeire bũrũri, na twahoera kanitha, na twahoera mĩciĩ, nĩ mũrona twĩna nganja handũ. Inyuĩ mũgĩciria nĩ mũrona ta hena nganja rũgendo-inĩ rũrũ? Hatirĩ na nganja? Hena nganja, andũ a Ngai, hena nganja. Na no twambire twĩaũre nganja icio ithire, nĩgetha tũmenye ithuĩ twĩtĩtwo bũrũri wa igũrũ. Na mũndũ ũroigire ndiĩ kana nĩ hwaĩ kana nĩ rũcinĩ, aroiga rĩu akũrinũ rĩ, moigaga matirĩ na bata na indo cia thĩ, ona matirĩ na ũhoro na ng'ombe na mbũri na mbia, matirĩ na bata nacio. Githĩ hatirĩ rwĩmbo rugaga ũguo? No ũmũthĩ mena kĩ? Mena mbũri, mena ng'ombe, mena matuka, mena ngari. Tondũ hĩndĩ ĩyo na rwĩmbo rũrĩa moragia wathiĩ kũmũgendi, agakiuga nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire mũciĩ wa igũrũ, wathiĩ ũgũkora kĩ? O ũguo, thĩ mũtikũrũigua. Rĩu ũhoro ũcio rĩ, tondũ twĩ rũgendo-inĩ rĩ, na twĩ njĩra-inĩ ĩno rĩ, nĩ tũgũkinyanĩria, Ngai arotũteithia. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanitha wa Mũkũi wambe wĩrire, nĩgetha ũtuĩke mũkristiano kũna, nĩgetha ihoya rĩrĩa tũkũrũgamia ũmũthĩ igũrũ rĩa ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa thirikari, ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ waku na mũciĩ wakwa, tondũ maithori nĩ maingĩ, kĩrĩro nĩ kĩnene, gũcaya nĩ kũnene,
kĩeha gĩkuo Ngai arotũiguĩra tha arotũririkana nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩrire nĩ nyinaga rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa nginya ona rĩu ndĩ o mwĩhia itangĩthiĩ thakame-inĩ ũtangĩthiĩ thakame-inĩ gũtirĩ thayũ ona ndũngĩhota gũkinyũkia ndingĩhota gũkinyũkia no nginyũkie hihi ngĩĩra nĩ niĩ ndĩrakinyũkia no kwĩ mũndũ wĩna hinya wake tũtũragio nĩ tha cia Ngai rĩu ithomo rĩrĩ tũkĩhetwo rĩa Thaburi ya 90 twamĩthoma maita merĩ na rĩu rĩa gatatũ tondũ twambire twagoca Ngai nayo twacoka twathomerwo rĩ ithomo na nĩ tũinĩte mũno ihoya rĩa mũbishopu ngwĩciria nĩ ikinyu tondũ oigire nĩ ihinda rĩa kũgoca tondũ Ngai aroiga nĩ ekũgocwo gwĩ kĩeha na gũtarĩ kwĩna maithori na gũtarĩ kwĩrĩ na irio na gũtarĩ kwĩna nguo na gũtarĩ rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Ngai atwĩke wega na aririkane bũrũri witũ na aririkane arĩa anengereirie ũthamaki Daudi oigire ndangĩoya rũhiũ ahutie mũitĩrĩrio maguta wa Jehova amũrage na watara ũcio aroiga ndekũraga nĩ anengeretwo moko-inĩ nĩgetha amwĩke ũguo no handũ ha kũmũraga atinirie gĩcũrĩ kĩa nguo yake nĩgetha agĩe na ũira nĩ ingĩkũragire no ndinakũraga no we ũmemetie maita maigana na itimũ ũndũmĩire thigari cigana atĩa ũndwarĩte ita-inĩ ihinda rĩigana atĩa ukienda kunina. Ndugu na wadada, dada zangu, ni wangapi hapa wanatuendea kinyume ya maisha? Nyaigana maratuthiira na njira iria itagiriire, marenda gukunina, marenda kunina, marenda kunina bururi. Tondu tungirora kiria gikuo no kwiyenda gutheri. Paulo akiandikira Timotheo, ihinda niriroka andu magatuike endi, egani, egathi, andu mendete mbia, andu matari gitio. Ngai arotuiguira tha kanitha wa Mukui. Nigetha twiyone, nigetha twimenye, nigetha ndiyone na ndimenye nie turatwarana atia na Ngai wakwa, we muratwarana atia na Ngai waku. Ngwenda tuthome o ciugo nyinyi thĩinĩ wa Isaia. Isaia 33 mwari ucio wa mbere. Atiriri we wananganaga na wewe mwene ndwanangitwo, ona ningi ukagarukana na uria ng'uru, na we mwene ndugarukitwo na uria ng'uru, kaĩ wĩna haro. Niwamuona mundu ucio, nirona ta he mundu mukuhanĩrĩirie, nirona ta he mundu muikaranagia, nirona ta he mundu mutwaranaga, nirona ta he mundu ungikorwo endaga we ong'auke we atigwo arungi. Nĩũramuona mundu wa muthemba ucio? Ithuĩ tũtikĩrĩ a kũiguĩrwo tha, no Mwathani aroiga atĩrĩrĩ hau hangĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana-rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo, na hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana-rĩ na ũrĩa ng'ũrũ-rĩ, nĩguo nawe ũkagwata
kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũrũ. Ũguo hatirĩ mũndũ ũtarĩ na mũcara. Kĩrĩa gĩkũbatarania nĩ kwĩhitha ithagu-inĩ rĩa Ngai. Thimu ya hĩndĩ ĩyo ĩrathirire rĩ, ĩrarĩ tũtikareherie ũũru nake, tũkĩrĩrĩrie gwĩka wega. Wona wamenya nĩ ũrarĩrwo ng'ũrũ, ũkĩrĩrĩrio kũmwenda. Ona wamenya nĩ kũroingumanio, wekĩrĩrĩria kwenda mungumania. Tondũ mũrĩhanĩria rĩkĩ, mũrĩhanĩria no aroka. Akiuga atĩrĩrĩ, we Jehova tũiguĩre tha, we nĩwe tũikaraga tũcũthĩrĩirie, twagũthaitha ũtuĩke guoko gwa kũgitĩra andũ aku marũcinĩ mothe, ona ũtuĩke mũtũhonokia mahinda marĩa twĩna thĩna. Hatirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩro. Ngai ũcio tũrathaitha arotũririkana, arotũkinyĩria wega wake, arotũiguĩra tha. Na angĩkorwo kwĩ handũ niĩ ngũrĩrĩire ng'ũrũ, ndekere. Angĩkorwo he handũ ngũgendeire, ndekera, dada yangu, ndugu yangu, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Rĩu nĩ gĩkũrĩrĩmbũka gĩcinga kĩu kĩrĩrĩmbũkĩte. He handũ hangĩ haroiga atĩrĩrĩ, tĩ gĩcinga kĩu ũgwatĩtie, mwaki ũcio wakĩtie, we nĩwe gĩkwamba kũnina. Koguo acio mararũgama na makoigĩrĩria na magakena mũno na makarũhia mũno, no ngacira ũkĩrĩa ũragethira, githĩ to ũragethi na mbere. Ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ gĩa kĩhoto, githĩ ndakĩrĩ o muoyo? Nocio ndacũngaga, nocio ndakomaga. Kana nĩ mwena waku, kana nĩ mwena waku, kana nĩ wa thirikari-inĩ, we ndarĩ toro. Rĩu tũthaithanĩrĩre bũrũri na tũthaithanĩrĩre thirikari, tondũ twĩrĩtwo ndũkanegenere mũthamaki, no ngorwo nĩ arehia. Na nĩkĩo twandĩkĩirwo mbuku-inĩ ĩrĩa ya mahoya kũmathaithanĩrĩra. Ona thĩinĩ wa Timotheo harĩ handũ hoigĩte mũhoyagĩre arĩa mamũtongoragia na mũtikameke ũũru. Ona rĩu ithuĩ tũtirĩ na handũ ha gwĩka ũũru, no ithuĩ twĩna mweke wa gwĩka ũũru. Ithuĩ twĩna mweke mũnene mũno wa gwĩka ũũru, no ithuĩ mweke wa gwĩka na ũũru hati. Tondũ we ndũrĩ na mũgambo, ndũrĩ na thauti, ndirĩ na hinya, ndirĩ na uge ona atĩa. No ciugo ingĩ iroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wanaciarwo gũkũ thĩ ĩno wĩ mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. No igacoka ikarĩkĩrĩria ikoiga atĩrĩrĩ, no ũrĩa ũgwĩtĩkia na anyihe nĩ mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania. Koguo we wĩ mũnene kũrĩ acio maikarĩire itĩ icio. Wĩ mũnene nakĩ? Tondũ wĩ thĩ ya kĩroho. Ndũrĩ thĩ ĩno tũtũraga. Ongorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩrira, ongorwo nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrira, ongorwo ndigũtuanĩra cira ũrĩa ũtagĩrĩire, ngũingĩra thĩ ya kĩroho. Na koguo niĩ ngũkorwo ndĩ igũrũ rĩao, na ndĩ igũrũ rĩao na wĩ igũrũ rĩao, tondũ nĩwe ũramathaithanĩrĩra, nĩ tiwe ũrametanĩra. Ũmwe aroigire atĩ aria na kiugo kĩa Ngai ibuku rĩrĩa ehĩtire narĩo. No warora ciugo iria ahũthĩrire rĩ, nĩ ũrona atĩ ciatoranire noguo. Ngai arotũiguĩra tha. Kei tũnyihe mbere ya Ngai, nake nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga maũndũ ma tha na ma ũtugi. Mwathani ũyũ nĩ mũtugi.
ndaceragĩrwo ũkagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Namo matukũ-inĩ maku-rĩ, maũndũ magaikara marũmĩte wega na kũgĩa na ũhoro mũingĩ wa kũhonokanio na ũũgĩ na ũmenyi maũndũ. Naguo ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova ũikare o tarĩ mũthithũ wakuo wĩ bata. Kĩu ti kĩndũ kĩega twakĩrĩrwo. Mũthithũ ũcio gũikaria Jehova, gũikara ũmwetereire, ũhoro ũcio wĩ goro mũno, tondũ Ngai nĩ okaga na nĩ ahingagia. Mũtiaigua nĩ ndahũmũka? Ndinahũmũka nĩ kwenda. Ndaririkana kairĩtu tũraikaranagia nako mĩaka ĩrarĩ na hau thutha. Ndĩmwĩre nĩ ngatho nĩ wĩra ũrĩa mwarutire mwega wa kũgocithia Ngai. Akarohurũka thayũ. Tũraikarire nako mĩaka 54. Akanangitĩra, akanamenyerera. O niĩ ngĩgathũkagia, o ngĩkarakaragia, no ko gagakirĩrĩria. Kairĩtu kararĩ kega harĩ niĩ, kahoreri, kenyihia. Ngai arotũiguĩra tha. Mĩaka 54 ngakĩrĩira. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩũndũ wa ũtugi ũcio. Akeo 54 tondũ Mwathani anjĩrire ndĩmũmenyithie ũguo-rĩ, tũtirĩ twarũa. Na mĩciĩ ĩno ĩ haha-rĩ, ĩmwe ndĩrakomeka, ĩmwe ndĩrĩ na thayũ. No okire anjĩrire ndĩmũmenyithie ũguo nĩgetha mũtige mbara. Thikanĩrĩriai, kiranĩrĩriai, endanai, mwĩciraniei mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata. Na mũkĩnyitithanio nĩ Ngai-rĩ, Ngai nĩ amenyete. Ngai ndangĩkũnengera kĩrĩa gĩtakwagĩrĩire. Kiu akũneire nĩkĩo kĩagĩrĩire. Nawe ũgĩtumberie nĩgetha gĩgũtumberie, nĩgetha tũhote gũtwara ciana ici. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ kwĩna kamwene. Kuma ũthamaki-inĩ kwĩna kamwene. Tondũ kũrerwo atĩa? Chunga mtoto wa kike. Tiguo kũrerwo. Arorwo aheo hinya. Aheo hinya-rĩ, agĩa na hinya wa bici-rĩ, na agĩa na hinya kũrĩa kũngĩ-rĩ, ainũka mũciĩ nĩ ekũthengia hinya ũcio. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ mũrona tegũthengia? Tũgĩthaithe Ngai nĩgetha boy child aririkanwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Kristo nĩwe mũtwe wa kanitha, ke mũthuri agagĩtuĩka ngingo, nake mũteithia agatuĩka kũu kũngĩ. Na nĩ mwega mũno mũteithia ũcio. Na mũteithia akoragwo e mũgima e wothe. Thiĩ kana nĩ mũĩ ũguo atĩ mũteithia akoragwo e mũgima, tondũ mũteithia ndarutirwo rũbaru. No mũndũrũme akoragwo e nuthu, e gĩcunjĩ kĩmwe atarĩ, e kĩĩga kĩmwe atarĩ, thĩinĩ wa ciĩga e kĩndũ kĩmwe anyihĩtie. Gĩtagwo kũtunywo rũbaru rũmwe nĩgetha mũteithia oneke. Na mũteithia ombwo ombirwo full, complete. Rĩu we wĩna hinya, ũngĩgĩcoka ũtuĩke nĩ watuĩka empowered,
Ũriganĩrwo wĩ mũteithia, rĩu ũkĩmenye nĩ kwahĩtana. Ngai arotũiguĩra tha. Maithori maya nĩ maingĩ na ikĩro itiganĩte. Ngai arotũririkana, arotũhe kũnyiha, arotũhe gwathĩka, arotũhe kwendana, arotũhe ũhoro wa gũthikanĩrĩria na gũkiranĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ndũrĩ mwega, ndirĩ mwega, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ atũmenyithia ũndũ ũcio wa kũrigĩrĩria. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, no rĩrĩ 93 Thaburi, no rĩrĩ gũkĩra mĩrurumo ĩyo ya maĩ maingĩ, ona gũkĩra makũmbĩ marĩa makaru ma iria rĩ, Jehova o we ũrĩa wĩ igũrũ nĩ mũkaru makĩria. Mawĩra maku Jehova nĩ mehokeku mũno. Ũtheru ũgũtũũra wagĩrĩtie nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Ngai arotũteithia, arotũiguĩra tha, arotũma nyũmba citũ itũũre na ũkaru, itũũre na riri, itũũre na thayũ. Ona bũrũri witũ tũũmenyerere, tũũrangĩre, tũũgitĩre. Na tũtihota kũgitĩra tondũ ti rũhiũ. Ĩno mbara ĩkuo ti ya rũhiũ, ti ya njũgũma. Aca ti ĩrĩa yerirwo nĩ Jesũ, ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ endie kabuti, endia moto, nĩgetha tũrũe mbara. Makiuga mena hiũ igĩrĩ, makĩrwo icio nĩ njiganu. No mũririkane kana nĩ ciarutire wĩra? Mwaririkana? Ĩni rwakĩrutire wĩra rwa Petũrũ. Nĩndatinirie ngombo ya thigari, mũthigari gũtũ. Ĩni no tha cia Ngai icio twerirwo rĩ, Jesũ akĩoya gũtũ agĩcokia, akĩmera ũhoro ũcio nĩ wakinya kĩ? Cokia ihiũ kĩ? Rĩu mbara ĩrĩa tũrarũa ti ya hiũ, ti ya ndotono, nĩ mahoya. Tũthengerere Ngai, tũtarĩ na itherũ, twĩnyihĩtie, twĩrirĩte, na niĩ andeithie kwĩrira o kwĩrira kũna, nĩgetha kĩrĩa tũkũrũgamia Ngai akĩigue, Ngai agĩtĩkĩre. Rwĩmbo rũu rwa 285, kanitha ũngĩtĩkĩra no tũrũine. Mbara nĩ nene, ndĩ rũgendo-inĩ. 285 nĩciria nĩguo rũroiga nyĩmbo iria njerũ na iria ngũrũ. 223 mbara nĩ nene, ndĩ rũgendo-inĩ. Kwaya. Njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa rĩa thĩ, ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndoima mwĩrĩ nĩhotanĩte, ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na nguthi cia andũ nĩciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana ũhurũko ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Shaitani nĩoĩ kĩrĩa wĩna ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ ya igai nĩũkarĩ. Mũthenya mwerũ ũcio twetereire, Jesũ agĩcoka na ũthamaki, ena kĩoto no nene wa ndũrĩrĩ ciothe nĩikara. Nĩtũgakinya rĩa thĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma,
muciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu. Mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio, rũgama wega ngwatanĩro nĩũkahonokio indũrĩrĩ ikona ũtheru wa mahotanĩte. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega Mr. Wahwai ũndũ wa Ngai gũgũteithia gũtũtongoria ona gũtwarĩria kiugo gĩake na njĩra njega mũno. Ngai akũrathime na athiĩ na mbere agĩkuongeragĩra. Tũrete gũkinyia mũico service itũ na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega makĩria mũno niĩ nĩ Ngai kũhonokia na kũhe wega wake. Nĩ ngenagio nĩ Kristo nĩ kũhe ihinda rĩa kũmũtungata ona kũmumbũraga ta Mwathani na Jesu thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. Ndanamwona anahotanĩra anandoranĩria na niĩ nĩ njugaga ũngĩenda gwĩka mũndũ interview na nĩ njokagĩra ũguo kaingĩ ũrĩa wanekĩrwo manene Ngai niĩ no ũke na no njĩke interview na no ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Ona mbara icio twĩnacio bũrũri-inĩ Ngai eho na nĩ egũtũhingĩria na nĩ egũtũhotanĩra. No mũhaka rĩngĩ tũgakoragwo na ihinda iritũ nĩguo nĩma tũgakũrana nĩ kũrĩ Ngai, tondũ tũngĩikara ũguo tũtingĩkũrana. Koguo tũrĩ na ihinda iritũ na tũrĩ na wĩra mũnene mũno kiumia gĩkĩ andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani, kũhoera bũrũri witũ na kwĩhoera ithuĩ ene nĩguo Ngai oke atuĩke wega. Bũrũri rĩrĩa wathuka wagĩa na ithukia gũtikoragwo itherũ, tondũ nĩwonaga gũkinyaga atĩ ona gũkinya haha karura ka nyũngũ nĩ gũkoragwo kwĩ hinya, ona gũthiĩ Wangigĩ gũkoragwo kwĩ hinya mũno, tondũ mbara yaingĩha nĩ ĩgiragia twĩke maũndũ marĩa twĩkaga. Koguo Ngai atũteithie na atũteithie atongoria aitũ magĩe na wendo wa bũrũri witũ gũkĩra siasa. Mwathani amũrathime, ndĩmũcokerie Ngai atho inyuothe ona inyuĩ nĩ kwamũra gũka nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ ũngĩ decide kana nĩ ũngĩtuire gũthiĩ handũ hangĩ, no we nĩ ũtuire atĩ gũkũ nĩkuo kwĩna kĩrathimo, nĩkuo kwĩna thayũ ũrĩa Mwathani atũheaga. Koguo Ngai akũrathime, ndamwendera wiki njega. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli tĩtwo mĩgwate arĩa Wainagĩra Ngai wanyu enderea mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtũĩ mũtimũĩ ma kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai ũcio wa ũhonokio witũ nowe mwega, na kũrĩa Ngai arĩ nĩ kũgĩaga na gĩkeno, kũrĩa Ngai arĩ nĩ kũrĩ thayũ, na kũrĩa Ngai arĩ ona we empowered Ngai no arĩ kũheaga kwĩnyihia. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũũrĩra na nĩwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Rekei twende Ngai tondũ Ngai ekaga maũndũ marĩa tũtangĩhota. Rũgamai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe Ngai wĩkĩte maũndũ manene mũno marĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ũndũ wa tũnua twitũ. Ũratũririkania na ũndũ wa Thaburi Mwathani atĩ we nĩwe Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Wombire igũrũ na thĩ na ũkĩũmba indo iria ciothe cikuo, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo ũratwĩta nĩgetha ithuĩ tũkwambararie twanĩrĩre ũnene waku, tũtonyere hingo-inĩ ciaku twĩna ngatho, tũkiugaga Mwathani wĩ mũtheru, wĩ mũtheru.
kuria mwathani utukorete twigocete na tukeyambararia tukaga gugutia na kuhe ithenya riaku tuiguire tha Ngai uturathimite na ugatuhe muthenya wa umuthi. Thengiũ nĩ tondũ wa iheo ici watuhe nigetha tuke nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ twagũthaitha nigetha wĩtĩkĩre gũcirathima. Ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha nigetha nacio iria twatigithũkania nacio wĩtĩkĩre gũciarĩria gũtherema, na nigetha Ngai tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, na ithuĩ mwathani tũtikanatuĩke a kũheo no tũtuĩkage aheani, tũtikanatuĩke a kuohoragĩrwo no ithuĩ tuohoranagĩre, tondũ Ngai wĩna hinya wa gũtwĩka ũguo. Gĩthiĩ na mbere mwathani ũgĩtũtugaga kũrĩ andũ mokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani matarĩ kĩndũ tondũ matirĩ. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo, twagũthaitha tondũ we nĩwe Jehova Jire ũrĩa mũheani, o ta ũrĩa waheire Ibrahimu ndũrũme ya igongona werũ-inĩ. Mwathani ririkana andũ aku ngoro ĩyo ĩinamĩte Ngai, kĩgongona kĩa ũthingu ũromĩinamũra mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩmĩhe ũkĩmĩkenia Jehova, nigetha nayo yanĩrĩre ũnene waku yuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Kĩamũkĩra iheo ici ciothe mwathani, no tũteithie nigetha ithe witũ wa matu-inĩ tũtikarutage indo citũ no ngoro citũ ikorwo irĩ kũraihu nawe. Twagũthaitha mwathani nigetha ũtũteithie kwĩruta ta magongona me muoyo, ona magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku, nigetha mũtararĩko witũ wakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai ũkaharũrũkia tha na ũtugi, ũgatũrathima na ũgatwĩka wega. Nĩ tũkwĩhokete Ngai na nĩ tũgwetereire, twagũthaitha nigetha ũikaranie na ithuĩ ona wiki ĩno yothe mwathani ũtwarane na ithuĩ, tũgwetereire tondũ twanagweterera bũrũri ũyũ ũrĩte nduma. Ngai tũgakuona ũgĩũka no kanina nduma gũgakĩa na gũgathererũka tũkona hinya waku. Ona rĩu we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũkorwo wĩ kuo, na nĩkĩo tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ mwathani mbara ĩno ti itũ. Tũkwenda kuga ta Jehoshafatu atĩ mbara ti itũ, Jehova we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra. Nĩkĩo twagũthaitha na twakũhoya nigetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũtuonererie njĩra mwathani, ũtũteithie tu ithuĩ gũgũthaitha na gũkũmatha na gũgũkaĩra, tondũ Ngai kũrĩa wĩtĩtwo nĩ ũkaga na kũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ ũcenjagia mũtũrĩre. Mũgarũri wa rũgano tũgarũrĩre rũrũ, na nigetha ithe witũ wa matu-inĩ tuone ũnene waku tũkũgoce. Gĩtũtongorie no tũrĩithie no tũhithe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ na mwĩkĩre hinya tondũ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtainainagio nĩ maũndũ. Thank you, God bless you. agocwo ndũkĩwicĩre ũcio ũngĩ wiki njega ũcio mũriga-inĩ hau. A good week, a blessed week. Blessed week, blessed week. Barikiwe sana. Nĩ tũkuma na rwĩmbo namba 600 Ngai nĩ wa kũgocagwo tongoretio nĩ kwaya. Mũthiĩ na wega Ngai amũrathime toguo marĩa tamithio nĩ mũtungatĩri.